Mwirori wa Barothi wa Thayo TV wi mwega ni njitagwo Barothi wa Thayo na karibu sana guku gwa Barothi wa Thayo TV tugaga une muciĩ waku na toguo tu tukoiga ati wega umana muciĩ na nikio guku ari muciĩ na kunikuo wega wothe ukiumaga so ndire wiki muthenya wa umuthi no mbere ya ngureheire mugeni wakwa uria witagwo Mary na akuhe rugano rwake na wira uria Mary ararutaga ni wira ugwati na ndoigo gwati ni wira wa maria wiguaga hihi ukaigwa ta memagigi ndo gugwikira guaya nawe hane gutariria no mbere ndaya wa nguhete ndeto yo ri no wega ngurikania ati kuria kwa Golden Dream Properties kana Lands and Properties Limited ni turahingurire phase 3 na phase 3 ino ri ni njega tondu ariri turakiaria uhoro wa mita 500 kuma barabara ya rami withi kana ndagika 45 guthie matu na we matu town no ndagika 10 gukinya haria project ino eri project ino ndei na goro turiga ni ciringi 200 ma 20 residential wagura cash ni 200 na yo commercial ni 200 ma 50 ready title deed na wona wakirikia kuri hari title ga processorwo in 21 days maundu macio magakorwo me ready wona waruta cash 21 days title gakorwo gukinyeire na no wakiririkana wega Saturday no eroka twina open day kuria mwana wa matu muthenya uria andu makiria ma igana rimwe magakorwo makinengerwo title ciao iria ireketie kuma cia kuria Amani Gardens iria twarikirie na Masinga Plains oguo no akena hau twi sawa no riu ri burati cia phase 3 kire kuo na ni nyingi muno etia yaku ukuhura na beriku 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba yakwa ugenda kuhura namba ya director icio ni ciugire tukinyagira nacio namba ya director etagwo Kahura Fred Kahura namba yake ni 0729 870 822 0729 870 karibu sana na ngikuririkania ho tukiri na Barothi Studios ni undu wa bica yothe thaka ingira kule Instagram wethe Barothi Studios wingira Facebook na YouTube ucarie Barothi Studios bica yothe yo hiki bica yothe ya couple ndore mathia kuri yo hiki magoka kuhurwo bica no ikiro photoshoot guku kabica gothe ga corporate bica yothe ya mwana ya mutumia ya kuna mundu waku ya family cironekana Barothi Studios twi Association Estate house number 377 ushuke hale shujamwa ni gutokora karibu sana Mary Wanjiku karibu sana guku gwa Barothi wa Thayo TV thank you ndakena na gukuona ngithia mwiroreri no kena nire hanini nigetha agikuigwe na tukimenye Mary Wanjiku no imite ku ndakwithia muno mwirori wa Barothi wa Thayo TV sitako Mary Wanjiku wa Nongari nyina wa kaire tukamwe getagwo Medi Mary Wanjiku kwa nyineko ni handu eto Kandara Kagondo-ini ti haraihu muno na gwito Kangari ni njui ndo ko ni urigito Kangari so ndendo tutaririe kahora ni ku thomeire warikio acokire ugithie nako twambiririe uhoro waku hau tondu mundu ni kuria githomeire na uria andu mangihota ku identify nawe coke tuthie na mbere jigwa kuigwa jigwa twaciirwo Gibira na my sister ni my mom na my dad Gibira okay no magicokire magitigana my mom agicoka kwao no acoka kwao agitutigira cucu ningi agicoka Nairobi acoka Nairobi ri magicoka no na my dad ningi agitugira atugira agithia kirora muno agitwaro Kenyatta atwaro Kenyatta ri my dad akihura cucu thimu my mom ni kaire muno Kenyatta akira cucu wa kugira ciana cia mwariguo ugacigira Lang'ata na kuu niko twagirirwo Lang'ata ku Tufuri-ini mwigatia tutete kuu ngabotige Tufuri-ini atia ku Tufuri-ini ku atwarire akimuruta kuria mwari akimutwara Tufuri-ini why how did you taito tware nini okay kuma hau haria wambirie kwimenya tumenyere kuma hau kuma ile ndambirie kwimenya twaretwo ni cucu ithue na ni twatecagwo muno tondu ni Barothi gikwatire mwe kana meri twirito tukaumburi mamitu murie my cousins na ni twahuragwo muno riu sister yakwa niwe mukuru na yukiria kigimara
akiambĩrĩria gũthi kahũa niĩ ndirĩ ndenda barothi sijawahi ndiũ kana nĩ mbia kĩhutirie nake akĩmena na irio ndiaheagwo nĩ ndacamũraga nĩ ũrwaruta mbembe iria cikoma njoga samura cigacamũka rĩmwe ũkarĩa na tũkũreherwo tũcavieti ndakinya class 6 no tũrorera tũcavieti na haha thĩinĩ ndakinya class 6 mũtũrĩre ũkĩritũha mũno niĩ ngĩtiga cukuru ndatiga cukuru rĩ ngĩthiĩ house girl na ngĩruta rĩu niĩ ndarũmaga na cũcũ ndaumire cũcũ nĩ anyendete ona arĩa angĩ mamena rĩu nĩ ndahoire thimũ cũcũ nĩ arwara na ngĩkĩinũka rĩu no nĩ ndĩraikari cũcũ okorwo he mũndũ nginya amenete cũcũ nĩ sister yakwa rĩu nĩ ndagĩthire kwa my auntie rĩu mbia iria ndakĩrĩtwo ndokire ngĩthondekithia cũcũ na ngĩcoka rĩu ngĩikara ũguo na cũcũ ndathire kwa my auntie mwana wa cũcũ ngĩmwĩra ero nĩ cũcũ atũteithie na kamũtu tũngĩrugĩra cũcũ hĩndĩ ĩyo nĩ mũtuko twa ma 10 atwĩrire nĩ ndingĩmũteithia batiĩ ũteithio nĩ acio mahikĩte kũu ona angĩgakwo mũtikananjĩte ngĩcoka ngĩra ngĩthiĩ rĩu kwĩ mayanko ngĩmwĩra ũguo andeithia na 10 ngwĩre cũcũ mũtu ndĩmũrugĩre gacũrũ anjĩire tũrĩa kinyu gũkoma na mũndũrũme atũhe mbeca atĩ akĩmwĩra atĩa harĩa ũrĩa ona tũigana rĩ nĩ tũkinyĩte gũkoma na mũndũrũme atũhe mbia no mũkwĩri ũguo my uncle your uncle yeah hĩndĩ ĩyo wĩna mĩaka igana hĩndĩ ĩyo ũrerũnga I think nĩ 12 so ndirĩ ũndũ ingĩekire mwana wa maitũ arĩ kahũa nĩ okire na akĩgũra mũtu ngĩrugĩra cũcũ no apart kũrugĩra cũcũ nĩ ona angĩarugĩra irio ndaheaga nĩ ndahang'anire na mũtũrĩre 2014 cũcũ nĩ okire agĩpasi apasi mbere ya pasĩte rĩ nĩ twaingatĩtwo mũciĩ tũkĩigwo nĩ mũtumia aikaraga Kabati rĩu tũkĩambia gũthi Camba rĩu nake my sister nĩ he hĩndĩ arangetwo nĩ ngari 2009 nĩ arĩhĩtwo ũguo nĩ warũgamĩire maũndũ mothe ma cũcũ agĩtwarwo medical nĩ ndigũkũhenia barothi ndonire cũcũ witũ rita rĩmwe e thibitarĩ tondũ ndirĩ nginya fare no na nginya mwana wa mwana na mbia na ndangĩndĩhĩra rĩu rĩrĩa cũcũ twaiguire nĩ akuire kwĩ on Wednesday tukĩinũka mũciĩ tũgĩkora indo ciake nĩ ikuirwo ciothe nyũmba rĩu niĩ ũndũ ũrĩa mwega ndonire mũrata mũirĩtu wĩtagwo Jennifer wokaga macakaya ma cũcũ kĩnjĩra cikũ handũ ha kũhera rĩ ũka tũikarage nawe nendagia kĩrabu rĩu niĩ ngĩthiĩ nĩ ngwenda mũno ũavoid kũgweta andũ marĩtwa makĩoya na mekĩria makanga na mũirĩtu ũcio makĩngwĩra thamos ya kwendia kahũa ngĩambĩrĩria kwendia kahũa obvious kahũa na no igwa raika irabu-inĩ ũguo ndendagia nginya irabu-inĩ twathiĩ ũguo tũkĩona na mwanake rĩu nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa ndatũnganĩte namo rĩ ngĩhika twamenya nĩ wiki ĩmwe na ngĩhika ndahika reke ngwĩre barothi mũndũ nĩ aumaga kamegũ-inĩ ma ngari athiĩ kwĩ mũrũthi ndathire ndĩkĩire ngĩgĩa nda ndanire mweri ũmwe ngĩgĩa nda no ingĩkwĩra mwanake ũyũ arĩ na mũirĩtu mbere marĩ ndũgũ na mũirĩtu ũcio nĩ agĩte nda no niĩ ndiamenya tondũ ndamenyire ndacokire kũmenya rĩrĩa ngĩire nda rĩu nĩ ũrahika kũndũ nginya ũkamenwo no kana wĩ mũmene ngwĩre niĩ ndirĩ ndenda barothi mũirĩtu ũcio okaga nginya mũciĩ yarĩ nginya gwakwa nĩ kandeno rĩu ya kũhikia sorry ona father-inũ nĩ amenete piũ so mũtũrĩre no wambia mwerũ na nĩ kahũa ũrambĩtie kwendia nĩ wambia na wa ruo nĩ gũtiakĩire ona ndĩna nda ya mwana wakwa gũtirĩ mũthenya wake irĩte itĩte maithori tondũ mũirĩtu ũcio nginya agĩthiĩ kiriniki akĩgeraga kũu ndahikĩte na makaria mũno na father-inũ na magatheka na mũthenya wa kũgĩa mwana twarirwo maternity nĩ father-inũ na mũrũwe ndatigirwo nyũmba
Ogarikwa na nera ndatigirwo nyumba riu twatigania na mieri 2 na kugia mwana na muiritu ucio na nie ngigia mweri wa 7 muthenya ule ndaumire gwakwa nyumba ndathi kugia mwana baruthi niguo muiritu ucio aingirire gwakwa oguo gicoka kuga ne guoka gwaku kwina mundu aumire muthenya ndaumaga maternity ndiamukorire aumire muthenya ndaumaga maternity na ni mathaino munjiri mutumia ucio ndimwendete muno no muthi to ni anyendete na ni anyitire ta mwana wake riu mathaino ni wendete kana endete muiritu uria onokoro ni maragia ri ni njua ni anyitire ta muciari riu ndacoka muciiri ni ndeyumiririe na mathaino ni anyumagiriria kanjira atiriri onakoro mahaha kana gatakinyukiti na maguru mwana ni guthi kuria thina tiwe ete mwana wa kinyoro kwa meri 3 ni ngakohora ni ndeyumiririe na ndauma maternity sorry gucoke thutha hani ndi maternity ndarehagirwo cai na karatathi ka naironi no mathaino na ndinathama uci gwakwa nyumba ya riu ndainoka muthuri orire gwakwa githi kwa muiritu aciaria muiritu matikara muci maikara guko Nairobi mwana ke athire ku ni ndarugagirwo mbembe theri to ndingionio nginya thabuni wa guthambi gikombe kira ndekirirwo thubu nikio ndekagirwo cai gitari githambia no ngagwa ni wega tondu mwana wakwa ni akurire baruthi riu ni hakinyira handu ngiona ndikumiriria to muthuri uyu athie mande auka Friday na agatiga gibaũ gia thabuni amenya atigetie nguo ya rucio tu ya gwikira ni hakinyira handu ningiona ndingihota kumiriria to ndarorire ndo cia ndaku githi farwa ngiriho 200 ngithie thoko ngigura thukuma na ngiambiri thoko na thoko ya kibanda yakwa ikinene hamuno ndo ndendagia nginya njahi cia kuruga serious ni ndendagia no okiria kiuga ni kumbwo nyumbitu no tu nikio kiuria giakwa agora ni kumbwo nyumbitu to ndi hindi ngikondera mbei thoko na 200 na ndagia mbia ni ndigigire mbia nyumba baruthi sikuona kanya pesa kwa nyumba to ndiga no siri uyu akinya handu ngiona haha ndingihota kumiria na ngiona ni ngukwira ku we mukwe bikia mwiso niguo nyume ku athire kwi mande auka gwi Saturday na arehete mamu wa kuma thoko ngimura taarifa ya thabuni kinjira ndari hau no hatu hakinyire ngiura riu rekendwe matabaruthi tondu nginya ngeheo irio ngiona irio cia mwana ni kuheo ndiraheo ni andu ni ndeke ngoma kito ndathi ya cai na mathiko ngari na dietito ni kuhuta ugaigwa kwina mathiko nyo hakuhi oturie kuria kwina mathiko ni ngathie akinya handu ngira ni ndikuhota kumiriria kwari 2016 December mweri twerofu abire guthi kwa muiritu ucio na utire kindu kiuru baruta mundu agikondu agikonagia na maitho abire guthi kwa muiritu ucio na agitiga nyoni mbia nicio ici no ndamba gutwarira ng'ania na agitwara utire undu atangiarire na thimu ndi hau tiga thimu ani amurehana magekora othe mekwenda ndi hau gitiini ya Ngai nake no tari angima ni ndaumire riu ni ngiuma ndere mwate ni mami ni ndathie na riu njohore niguo ngahote gukurira tondu niwe ndakigite kethi ngahote gukurira kije ndakuhora ugethi kundu taramenya wathiku ndathiku ndingithie gwitu baruthi no nikuo ndathie riu ndakinyire ngita mama hwaini ngimwira riu mama ni ndoka mami agikua kwirire niwe atutigira ani ndauma kwa ng'ania ni ndigucoka kuo na ni ndatua matua uguo oka haha na nikiko ndura ndirikana ima yanko oka haha kugeri gukwira ati njoke ukoneana ng'ania waku na ti gukuruma akijira sawa ndomire mweri 12 mweri 24 ngiona wira makongeni no thiko icio ndaikaire mucii baruthi irio ciarugagwo itari kuo ndo iyo
Irio? No. Mutumia mwaniko. Kana akagwira agathi kurugira kwene. Nĩ ũraria kahora. Kana agathi kurugira kwene. Imagine agĩteca ciana nginya nĩ ũndũ wakwa kamagũrĩra mandathi. Na nĩ baruthi okohe kĩndũ itarĩ. Ndika nĩ ngahota kũmohera. Na nĩ tũrari nawe no ndiũĩ. Sijui. Ngai andeithirie. Ndũngĩhota kũmarekera? Sa. Nginya ũngĩgaikara wega? Okorwo nĩ ngahota. So kuma hau na wathiĩ Makongeni? Ngĩandĩkwo. Ndandĩkirwo na mwana wakwa. Ndarĩhagwo 3,000. Atĩ mwana? O wandĩkirwo na mwana waku? Ndarĩhagwo 3,000 mweri. No icio 3,000 ndakinyagĩrwo 500 kana merĩ. Mwana agũrĩirwo biscuit nĩngarengwo ciandĩkagwo ibuku-inĩ. Pampa na sadaka ciandĩkagwo ibuku-inĩ. No kwahe mũndũ itakahota kuohera my cousin ũmwe. Nĩkĩ? Mwĩrĩ tũciahũraga cũcũ nginya haro ya mwĩrĩ. Nĩkĩ? No ũrece nĩ hĩtanagia. Cũcũ agĩthi kũnjũrĩria kwĩ mũthenya ahũrirwo mũno. Na nĩ ndĩkĩrema kĩa mũirĩtu ũcio haguo kwanũmire. Take tucoke kũrĩa Makongeni. Ũgũkũ Tenerife ya Makongeni na gwacokire gũthiĩ atĩa rĩta nĩ gũikara kwa ihinda rĩigana atĩa? Ndekaire mwaka. Na wanĩrĩra ndauka yaku ndĩroima. Ndekaire mwaka. Ndarĩ na mwaka tũgĩthiĩ ũguo tũkĩhĩtania. Ngĩigua ndingĩhota kũmĩrĩria rĩngĩ. Tondũ no akũrĩa rĩu kwa ithe wa mwana ndaumĩte nĩ ulcers, nĩ stress. Na gũkũ nginya kũrĩa nĩ thĩna baruthi. No ndirikane no kũhe kĩndũ ona mũthĩ ngĩthi kũrĩmia ngũragĩra mwana wakwa mũgate wa superloaf. Tondũ agũra mũgate ũcio akuga ciana ciake cirĩa mũndũ ciraici 4 na itingĩnina ndĩcoka kũhũte dustbin kana tũrĩ na mwana wakwa. Ndengũ mũciĩ wa andũ 6 ciagũragwo cia 30. Nĩ caidi anyuaga. Tondũ ithaa ngĩthi kũnyua caidi rwamba ũrute wĩra nĩ ũkũnyua baadaye no ngĩrĩkia wĩra ndiragũkora. Ndika kwĩ hĩndĩ agũrire ciana ciake biscuit agĩciga metha igũrũ. Ciana ciake ikĩrĩa mwana wakwa arĩrire baruthi. Ndirĩ mbia. Ngai no mwega. So simply because because of rejection. Nĩyo yatũma ũgerere maũ mothe ciana ciaku ikĩgerera. So kuma hau ngiuma hau ngĩetherwo wĩra kwa mũwaria Makongeni phase 13 na ngĩthiĩ na mwana wakwa. No rĩu mũthuri wake athiĩte ta mĩaka 3 agĩcoka ninĩte wiki rĩ ngĩrwo nĩ aroka na ndendaga kuonwo nĩ airĩtu a wĩra. Nĩkĩ? Hau ndiamenyire. Rĩu akĩnjĩra atĩrĩ we thiĩ ona nguo ciakwa imwe itũraku wona oka acoka rĩ nĩ ũgũcoka wĩra. Mũtumia ũcio rĩu niĩ ngĩmũhe mathĩna makwa ngĩmwĩra rĩu niĩ ndirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Nĩ aheire 3,000. Thiĩ ngĩikara ningĩ gwa sister in law. Ndeka gwa sister in law rĩ ngĩona office 13 nĩyo mũtumia ũmwe wari akĩnjethera kwa discora kũndeithia ngĩinũkaga. Rĩu kũu nĩkuo ndathiaga mũthenya ũmwe ngĩkora mũthuri wakwa nĩ akuire mwana. Rĩu nĩ naniĩ rĩ ndihota gũikara itarĩ mwana wakwa baruthi. Niĩ ngĩmũbuata nginya gĩcagi. Ndakoire mandĩkithĩtie nĩ kwĩyendia ndĩyendagia na ndiga ndahingĩra mwana nyũmba. Was it true? Hapana. Hĩndĩ ona korwo no kwĩyendia no ndĩyendia ndĩ gwa sister yake. Rĩu nĩ naniĩ ngĩthiĩ nĩguo ndakoretwo ndamathitanga o kũu mageretie kũndunya mwana.
no na thigari borithi ciageri kurora mwana uri otiga ahingirwo ri makeaga ni mwana ri kwanza iri anyonire ambiri kundira ngemuhe nyondo ambiri kuhingirwo na mokite family yao yothe ni ndacoka kwa mwana wa nyina o muthenya ucio ri muthenya uyu ungi anyingatire nja thaa 3 cia utuku ndiri kundu wa guthingihe kwa ngomanike mwana giake gicoka ngiuma kiroko tene muno ni gudagoke kungora ku riu kore discola ndathia phase 13 ri ni kundathire guikaraga ningi manethiniti andu ningi election ni yakinya baruthi iriko 2017 matingiendia kwa nyumba to ni hindi ndiragikire ati marakinyandikire aheire ngiri mutumia ucio ngethe nyumba ni kuona ngiri nyumba ya ngiri ko keganjo na ni kundu itoi no ndikane muthenya ucio ndorurire baruthi muthenya mugima nginya kiratu yakwa ikima na ndira aru ni hara hakinyire ndakinyire ngithingikara handu thi tumire kiroko tine nyosa nyumire kiroko tene niguo nyone kana ni ngukiona nyumba no ndambite guthi kanitha hada thire ngikara thiri atumia manyonete kure kanitha ni nyendete kuina muno maikora ngirira riu ndigite ciringi 800 baruthi riu ndeka mathabu 800 thie nacio thie tauni ngwira mwana wakwa nguku na chipo coke ngure ndawa riu tunywe tukwe sorry mutumia uri agioka magioka na muthuri wake akijuria ndakareke kiuru ni ndigukina thina wakwa baruthi ngimera makinjira asa nona hindi ukinyite mwiso ngai yakwa akiambiriria makinjoya mutumia reke ndimugwete turitwa to wa Kevin na baba Kevu mungiakaira ngai mwihatikaine ari hiwa kumwitika twathire broti yao makinjira njagure nyumba imwe macoka makindutira indo ciarĩ cia mamu wao nicio ndahũthagia nĩma andũ acio nĩo mamenyaga kĩrĩa mwana wakwa ararĩa kĩrĩa ndĩranyua ndiarĩhagia nginya thitima kana maĩ we hinya so ndĩrĩkũ mĩeri ĩrĩ kiona wira handu ndathambagia indo cia iria na nduka ndathambagia ngiona handu ha gwika atiri ha kumagia ringi ni mandeithĩtie ri riu kiambĩri kumariha ngikara kũu mwaka mũgima ngĩambĩri gũthiĩ cibarua ngiona ngĩgĩa arata ngĩambĩri gũthiĩ cibarua cia mĩgũnda na kũhũra nguo na kurugira andu cabaci ndwagira andu cabaci tondira rugira andu cabaci ndari ha mutu ciringi 50 mutu mugima na rĩngĩ tũthire mũrata wakwa twari ciringi 25 rĩu rĩarĩ thabu ihũthũ twaruga mĩtu ĩrĩ mũndũ 50 ũra mũcere kuota maguta ma stove ma 10 ũcamũre mũcere rĩu niĩ ndatũngania na mũtumia ũmwe baruthi akinjira mire ugieka niki na igukire muthaka ngimuri uthaka wakwa ri na kugieka icio kanira ko akinjira ni yo tindo wetu ha mundu muhono kutarehe thimu yaku ndakwata ndaguraga Samsung haidio akindumira app ito badu ni dating site ni baruthi ndathukira hau ukingĩrio dating site ndio uthi ukore andu andu aya wakora ni arume ndatwikire sex addicted pio ndatwikire addicted na sex ningia komire na arume 3 kanana muthenya umwe arume 3 kanana ina day na si ati najisaidia mwana ni munini akinyite andu nginya kamena to ndio na kinya time yake
ori undu ucio no agithirire Tabotige. So that was when 2018 kana 2017 yo 2018 2019 so ka introduce the wa dating site Wira kwa ndakiri gwikira mbica hau mundume akona okay hura mbica ciaku mundume akore kia akona ni ningi akoirwo nyimite Nairobi huirwo thimu kwa Kiambu ndigikinya Thika wacoke sorry so ukurihwo mbia cigana hindi yo tondu no neta wa kidivert magana matano ndiareka ndimire heto makiria mahau 500 and I remember muthenya mwa ndeta icio ndire ndera mundu ndathire magweta gwatea ndarika rito ni ngukwira ndathire kwe mundu rume tukirania ugo ne guthiginya orare na ke ciringi 1000 kiroko no baruthi anyingatire ta ngui na itoe niki ndioi sijui ndira mundu ono ko ndanaria ndeto ici ona mareru ndirakuhe ndida mundu ndiamenyire niki tonda mwike ndainukire ngiriraga nya Thika kirengeraga so wigana wathiaga kuri andu ana ina de so andu aya na ri ni ugani ungimire na ikuru uhurirwo thimu ingi njira he mundu wonaga bica wi njira handu ha kuino kogerere gwake mwana nake hindi weko ndamutigaira atumia buroti ni kana kamwe so waikarire dating site neyo kana undu-ini ucio kwa ihinda rigana atia mwaka umwe aholia na wigana wa komagana andu almost 4 in a day what acio ti andu ingi muno ndo makaga niki gya kumotivate kuruta wira ucio kana besha no tugire ni besha na ni besha itaraguteithia so niki ngiuga wekire na besha icio kenene hakuna gutire gutiri tondu hindi mwana akwa ndakambĩtie nginya guthoma so wonaga ũcia kũrĩha nyũmba na kũgũra irio andũ acio moimaga kwaca arume acio dating site nĩ andũ mena mĩciĩ yao nĩ athuri ene na rĩu megũgũtwara kũ rumu na nĩ ũramenya biũ nĩ kwatwarwo na nĩ ũkũrĩhwo very much comfortable ndiakoragwo na thĩna ndiakoragwo na thĩna nĩ ũrĩ wathiĩ ũkarega kũrĩhwo tiga kũrĩhwo barothi mũtumia ũrĩa ũtarĩ wakinya handũ ha gũkoma na mũndũrũme akamwĩra nĩ kũmũhe 50 agacoka akakũhe 50 ĩyo ndarĩ ũndũ ũyũ wone tu kĩndũ ũngĩhe mwana akome na thikũ ithatũ tũtarĩte na mwana wakwa ndũituga mũndũrũme akĩnjĩra nĩ anyenda ati tu athi nĩ kũhe 50 ndamwĩra narĩ kono ngome nawe tu ũhe ciringi 50 nyone kĩndũ ingĩrugĩra mwana nĩ twakomire nake acoka akĩnyitithia mbia rĩu niĩ ngiuma kwarĩ ũtukũ nĩ ndakinya nduka-inĩ ndathiĩ gwĩkwo ndakwĩrĩ nĩ ngathĩti ũtukũ mũgima ona maũndũ mandirĩ ndera mũndũ ũngĩ. So what was the experience ya mwaka ũcio wothe hĩndĩ ũrakoma na andũ acio hard toti othe megwĩtĩkĩra kũhũthĩra protection no Ngai nĩagĩtharire andũ aya makwĩraga nĩkĩ magĩte niĩ ndiatindanagĩra ngĩrĩ hau nĩ ũndũ wa mbeca nĩ arũme a age ciothe nginya anake anini kana na nĩ andũ akũrũ no ndirĩ ndatũngana na age nini nĩ andũ akũrũ airĩtu arĩa mwakoragwo nao kũu nĩ mwacemanagia na airĩtu ona atumia nĩ atumia ũrĩa wa wanyingĩrire app-inĩ yake nĩ mũtumia wene mũthuri wake nĩ amenyaga aca we agĩkwĩra agĩraga kĩkũu mbeca kamũthuri athamũheaga mbia ũkarigwo nĩ mũndũ wigĩtwo wega biũ ũkĩona nĩkĩ ũngĩrigire ati mwaka ũcio mũgima
nĩ kweheana ũguo bũrĩ itarĩ kĩharĩro tondũ gũtirĩ hĩndĩ mũndũrũme ta ũcio tũngĩtũngana nake bara ndĩ nĩ ũrĩ wathiĩ gũcitũngana na andũ wakomete na ũkona ũrĩa nĩ ng'ani how do you feel ũru biũ ona kaba rĩu gũthiĩ aciĩ barũa tondũ Ngai nĩ ndathimagĩra mbia icio rĩu arũme aya magũtwaraga kwao kana kũ Rumu Rumu nĩngeretie nginya kwĩ no ngote kĩrabu kĩu twathĩka town ũca ndikwenda ũkĩgwete nĩngeretie kwĩita kwĩendia kĩrabu ici ciĩ ngumo cia Thĩka okay for how long sorry tusiũre gũthikĩrĩria nyamũ ĩno iterĩte from April mwaka ũyũ from April mwaka ũyũ nginya rĩ ndathire mũthenya ũmwe gwĩ Sunday kĩroko rĩu nĩguo ndige thigari gĩoka nĩ nyitanaga gĩoka makĩnyita tũrĩrĩ twĩrĩ pakĩhũra mũirĩtu ũcio nĩ njuga nĩ Ngai wandeithirie sikuguzwa mamũhũrire kĩ thikũ ici matiroya mbia nĩ marenda Thĩka yagire rĩu ũguo nĩguo mareka makahũra andũ mbara mũirĩtu ũcio ahũirwo nginya akiuna guoko no nĩkambio enda ndiũĩ ndingĩmenya nĩkĩ gĩatũmire tũtiate nĩ kũrĩa ndĩ mwega barũthi rĩu ũguo nĩguo weheria kĩrabu-inĩ kĩu ngĩhonoka ngĩtandwo kanitha yani Ngai akũruta na ngĩtandwo kanitha ya so woima hau wathirio kĩiraga atĩa ndathire ngĩra Ngai thengio wandainũkire ngĩiraga ngari-inĩ ngira Ngai thengio andũ mugage nĩ rwĩmbo rwa Syria machozi rwa no matira maithori maya maroka nĩkĩ nĩ gĩkeno nĩ kwĩra Ngai thengio tondũ ndĩũragia ko nĩ ndauna guoko rĩ ingĩka atĩa rĩu nĩ njiganĩire na wĩra ũrĩa ndĩraruta so that was April ũguo watigire April kana April nĩguo warĩ kũu nĩguo ndambĩrĩirie nĩguo wambĩrĩirie rĩ gũthiĩ kĩrabu-inĩ kĩu after gũkorwo wĩ dating site for so long kwendia kĩrabu so kĩrabu kĩu ahũrwo rĩ mũirĩtu ũcio nĩgetha ume kũ ahũrirwo rĩ mweri ũrĩkũ June ndĩragĩtigire June akĩrĩ Sunday igĩrĩ kuma ndahonoka just 2 Sundays kuma wahonoka ũcio ndũgũcoka ndiracoka ũraiguithĩka atĩ rĩu ũndũ ũcio ndingĩũcokerera rĩngĩ na ingĩrwo arĩhwo 10,000 kendute rĩu wĩra wa kĩrĩa wa cibarũa kũndũ kũu gũtirĩ raha ndĩtiga mwana kĩroko kana ndigethiĩ cukuru thiĩ ndĩcoka mwana nĩ ũĩ wĩra ũrĩa warutaga aca nĩ mũirĩtu kana kahĩ kairĩtu ke how old arakinya 16 July Friday arakinya 6 mĩaka 6 ndingĩakĩmaka Friday mwana wa mĩaka 16 kĩ maũndũ mothe arakinya 6 no nĩo wĩ nĩ ndageri kwendia kĩrabu nĩo nĩ ndendagia kĩrabu no ũndũ ũngĩ wekaga kĩrabu ndoĩ although anakĩona arũme aingĩ nyũmba ya atĩndũ anona arũme aingĩ nyũmba oi kwao no matigwĩkĩra maũndũ kũu megwĩkĩra ndũkũmakĩra mwana ndimenyaga ũrĩa ndarĩ barũthi ndimenyaga ndika nĩ gũgetha kũgeria kwendwo sijui ndendo no ugire kĩhumo nĩ rejection ũguo wothe ũreka ũragerio kwendwo no ndwakĩgeretie mũno now do you regret gũcemania na mũtumia ũrĩa wakuonirie dating site ndona ũcio tarĩ wa gũthũkirie ndĩmũmenete mũno no kũrĩa he kĩndũ niĩ ngaga thĩinĩ wa ũthamaki wa matu-inĩ ngaga
ngaga moyo ni kwaga urekeri no ndindo guo ni kwa admit ati ukaga ni kwaga urekeri tikaba ukirekere uri mu nigetha ugakiona ndikanohote to nironekana we mwenyewe wina ruo na nikio kiratuma wite maithori ndikanohote ugo mutumia ucio ni akwanangeire muturire na njira nene fiu niki wikaga na ici tutasi faro cia kuremia tutasi faro cia kuremia ku ni kundu itoka muthi kamuthi ni kiganjo okay na kumbe kundu wetagwo kandara kuhina komo ko ni kuthia cia faro cia kuremia na kuhira ndungu onde na macini nyumba macini yake ya gutuma curtains ni wewe gutuma curtains na mosquito nets niki wagite na wananirira no capital mwana wako class K riu arathi class 1 athi class 1 so uthiaga cifaro wa thaa ici ungenda mwiroreri wa Barũthi wa Thayũ TV aguteithia ate mundu urakwirorera na mundu ngiuga mutumia uria netangikite muno no nyende kurugama nake nyone ehanda nigetha ruo ruria ruthie rumuthirite ore tu ngenda kundeithia ndakandeithia ni undu wakwa na ndeithi tu ni undu wa mwana wakwa ni onaire thiite nginya thibitari makungu ndienda guthi Saudi Arabia niranjire njuke ndoga nyambe njuke no na to ndirathi my mom ndari ID no ni rabatarania na ni ndi mundu ingihokera mwana wakwa tire so choice yaku ni guthie Saudi Arabia kana ni atia choice yakwa ni wira wa gutuma curtains tondike na macini wathomire kugutuma curtains he mutumia wanjikite interview tawe riu he mundu erutiria ke fundithia kothi na akingwira macini ndukothio e mutwe niki wagire capital o macini we nayo kothi e mutwe capital ni wagire no njagite na tondu wabataraga mbia ta cigana hihi cia gukuhotithia kuiga wira ucio nyumba gwitu ya wira ni 7,000 hamwe na deposit icio riu na deposit ya maina thitima icio kwa 16 na riu material muno abiri cia 50 ya no onoko ni 10 no nyambi na curtain imwe ya okay go wewe na 50 reke tuge wira ucio no hote kuwambia no nyambi urihite nyumba na deposit no kahota kukorwo ukigura tu material tuigana ona so morali guhoka na uraigua na I believe ungihota gwikira macio mothe no promise mwiroreri ati ndugacoka to ndireciria after kugurirwo machine no acokire ndingicoka wagurirwo machine wacokire niki kanto utai na capital Barũthi ni ndingihota gukwira siezi take undu machine yo thaici na ni njikagira andu repair ndika ni gukihoera kahoerwo ingimikaira nyambagia kurira ni ndagite wira wa curtains Barũthi no ndahingura wira ndakinya wira-ini ngambia kurira ngurira nginya ndiinuka no hindi ndwari muhonoku aca no ndainuka ndangakona thayu muingi muno riu ni urahonokire na maiga ni urahonokire yes but it takes process gukorwo ati ugikurwo tondu ukuri ni utekaga ka process tondu wa mbere no nginya wambe utwitua ati na kuria ndugacoka kuhonoka it's just no uge ndahonoka no coke uguo uhoro wigi gukurwo ni wa mbere we mwenyewe wambe witikire ati undu uria ni waweherera no riu ri bitterness ino gusurvive atia nayo na kura mwana kurekanira do you think riri ukethirio ungetwitua
yakwa no irithira we no wende thire no nyende to ni safaga ni heraga tondũ ndĩona maũndũ maya mothe na kĩrĩro kĩu gĩothe kĩrakoswo nĩ bitterness na kũremwo nĩ kũrekanĩra well ũndũ ũrĩa no wahanĩkire ũrĩa nĩ akũingĩririe maũndũ-inĩ ma waganu na ũgĩtenderũkĩra kuo na ũgĩtĩkĩra gũikara tũmaica tũu but all in all after that Ngai no akwendete na nĩ ũretĩkĩria kũmũcokerera ndũkuona arĩ wega iko Ngai nĩ aragwĩtĩkĩrire hana ũguo na mehia macio mothe na maũndũ macio mothe no aragwĩtĩkĩrire we wone nĩ wega onayo marekere ndĩgeria barũthi ti kũgeria handĩ atuiguithanirie nĩ njũĩ wĩna ruo twambe twĩtĩkĩre wĩna ruo gũtirĩ mũndũ utakorwo na ruo na nĩ njũĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta kũrekanĩra I know andũ arĩa ndanarekera na ngoro ĩno yakwa nĩ njũĩ angĩ ndaiguĩte itakamarekera no nĩ ngwenda o kũu ũrathĩire ũrahonokera ucoke okuo wĩre mũtungatĩri ũcio akomũranie na maũndũ macio ma bitterness na kũhoere nĩgetha wĩte ũhote kũrekanĩra sawa nĩgetha mũtũrĩre waku ũhote kũmove number 2 nĩ njũĩ andũ nĩ mekũhutio na gũtikwaga mũndũ gwĩkĩria mbeca icio nĩgetha ũhote kũruta wĩra na nĩ ngenda gũka kuona hau ũkũiga wĩra ũrĩa ũra perform ndikwenda gwĩkĩrio tũmĩrwo ngwĩhokere nĩkĩ aca ngwĩhokere barũthi tondũ wanyona nginya haha thaa ici mwana wakwa nĩ mũrũaru na wĩga ndĩhokerwo nĩkĩ aca ikara nacio curtains icio ciumaga kũ iciri nĩ kũrĩa ciumaga rĩu ndũkwenda kũheana namba yaku hena yakwa so mwerori nĩ horo wĩna kĩeha wĩgiĩ Mary nĩ njũĩ nĩ anjarangĩtie na arĩ ona ruo ngoro-inĩ ngeciria nĩ bitterness ũguo no egũ take time ya kũheal na nĩ tũgũkĩmũ take through tũkĩra andũ arĩa angĩ mangĩhota kũmũteithĩrĩria kũheal no na tũkĩmũtĩkaga time ya kũheal no tũtigĩrĩre wĩra ũcio wake nĩ twa revive na ahote gũkorwo at least ena kawĩra angĩhota gũ-survive nako araiga mwana wake ona ndaraigua wega still na niĩ nĩ njũĩ no tũhote kũmũteithia in a way that angĩhota gũkorwo nĩ njũĩ namba yake ararega nĩ ũndũ wa nginya security purposes nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa arekaga na still mwenyewe nĩ araigua ndangĩhota kũhandle mbeca oro ciothe anytime soon nginya ahote kwamba kwĩĩtĩkĩra we mwenyewe no rĩu rĩ wĩra ũcio tũgũkĩruta ĩni tũgũkĩruta at least akorwo na nduka angĩhota kũiga wĩra ũcio wa curtain na Ngai nĩ ekũmũiguĩra tha na mũcokie kawaida so ona mbe ngũheanĩte yakwa ya 0798008008 na mbe ngũheanĩte yakwa ya 0798008008 ngwĩciria noyo tũkũhũthĩra kĩndũ kĩrĩa ũkuona ũkũmũsupport nakĩo tũma hau na watũma ũgoka inbox ũkanjĩra ndatũma mbeca icio ci cia Mary tũmũteithĩrĩrie kũiga wĩra na ahote gũsettle nĩgetha erũgamie tondũ nĩ aretĩkĩrire Ngai na nĩ njũĩ maũndũ macio ona macio nomo araikara makĩmũrĩaga na thĩinĩ akaigua ta Ngai etamũrekeire no ngwenda Mary ũmenye Ngai nĩ akũrekeire sawa naya makũingĩrĩrie ku ndũkamakue na ũritũ mũno niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtha sawa so tũkũrĩkĩria hau rĩga namba yakwa ĩrĩa ũngĩsupport Mary nayo nĩ 0798008008 ndiendaga namba yakwa maita maingĩ ĩkĩhũthĩka namba yakwa ĩkorwo ya maũndũ ma biacara na maũndũ macio mangĩ no tondũ we mwenyewe nĩ yugĩra ndangĩhota kũhandle mbia icio na ndingĩenda ime haha nawe gũteithĩka
so nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtema njĩra 0798008008 mbeca icio menye cigũkorwo ciĩ safe cia mũndũ gwĩtwo Mary ũguo watũma ũkoiga nĩ cia Mary na Ngai wa muoyo nĩ egũkũrathima mũno makĩria na mbere kũruta Isaac Ng'ang'a ũguo ndũkae kũrigwo nĩ kĩtararuta Mary wĩiga mwenye ndekwenda kũheana namba yake na tũtingĩkĩmũforce kũheana namba yake no ndĩrenda ateithĩke at the end of the day. So thank you so much Mary. Ukwenda kuga atĩa tũkĩrĩkĩrĩria? Thank you mũno nĩ kũnjĩta. No ũrĩa ũngĩkĩhota kwĩra Ngai kaũndũ mwana wakwa aigue wega. Mwana wakwa rũrĩte kũ? Nĩ athĩnagio nĩ Ngai. Rĩu arorete wiki igĩrĩ. Ndirĩ mbia. Ndĩmũgũrĩire Panadol. Paracetamol. Mbeca iria cigũka tũkwamba kũrorithia mwana nĩguo. Mwana ũcio ambe arorwo to make sure sawa na nĩgetha process ĩyo ĩngĩcoka ĩthiĩ na mbere nĩguo. Sawa. So thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV na pole sana kũrĩ Mary witũ. Ngai ena hinya Mary. Ngai nĩ agũcenjia rũgano rwaku na nĩ ambĩtie gũcenjia o hĩndĩ ĩyo aratũmire mũndũ ũmwe ahũrwo mbara nĩgetha wone ũti wega na weherere maũndũ macio ũrekaga. Sawa. So thank you so much mũrori wa Barothi wa Thayũ TV tuma na Mary. Rĩu nĩ rũgano rwake ũngĩenda kũmũ support ikaguo anytime from now 0798008008. Ngũririkanio rĩngĩ tũtanoima haha atĩ kũrĩa kwa Golden Dreams Lands and Properties Limited nĩ tũrarĩkirie phase 1 and 2 ya Faraja Gardens na tũrambĩrĩrie Faraja Gardens phase 3. Mũgũnda ũcio nĩ mũthaka mũno ũrĩ mita 500 kuma barabara ya Rami. Nĩ mũgũnda mwega kuma Matu nĩ ndagĩka 10 na when you kiwe wega kuma Thika nĩ ndagĩka 45. Nĩ kũndũ kwega 50 by 100 in size na tũrakiuga kwĩna commercial na residential. Commercial nĩ 250, residential nĩ ciringi 220. Ũngĩgũra cash nĩ 200. Ũngĩenda kũgũra kahora na installment ũkũruta nuthu ya mbia icio ingĩrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Ũhoro makĩria hũra 0798008008 0798008008. Iyo nĩ namba yakwa. Ũngĩenda kũhũra namba ya director ũrĩa Mr. Kahũra nyendaga tũhũre icio cierĩ nĩgetha tũhote kũmanage inyuĩ mũratwĩrorera online na mũkagũra mĩgũnda. Nĩ mũgũrĩte mĩgũnda na njĩra nene mũno makĩria. Namba ya Kahũra nĩ 0729870822 0729870822. Saturday no twĩna open day nĩguo andũ aingĩ magakorwo makĩnengerwo taito ciao ndukanatire. So thank you so much. Ugena mahinda mega. Thank you nĩ kwĩrorera Barothi wa Thayũ TV. Make sure no subscribe hau thĩ na nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ video citũ na ndũkariganĩrwo twĩna Barothi Studios kũrĩa rĩu ũngĩhũrĩrwo mbica o yothe njega, mbica corporate, mbica cia product icon nĩ ũgũka na iratũ kana andũ tũkũhũrĩre mbica thaka na tũgũthondekere wega nĩgetha ũhote gwĩkĩra kũrĩa online nginya Instagram. Angĩkorwo wĩna ũhiki na nĩ wagĩte kũndũ gwa photoshoot no ũke tũkũhũre tũbica twega gũkũ. Angĩkorwo biũ wĩna event nja nĩ ũrenda tũkũhũrĩre mbica kana tũkuoere video o haha no ho gũtũhe wĩra ũcio. Makĩria ya mothe twĩna handũ hega tũngĩhũrĩra couple mbica, family, ciana, mbica cia ciana, mũtumia. Nĩ nyonaga atumia aingĩ aritũ nĩ mendaga rĩngĩ kũhũrwo tũbica tũu nĩgetha makorwo gĩkĩririkano makonaga mbia icio tũcoke tũkũmountĩre mbica yaku wega ũthiĩ ũmĩcurie handũ ũmĩroragĩre gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ tũraofa. Ũguo ndũkage gũka gũkũ gwa Barothi Studios thĩinĩ wa mbica iria ciothe wĩriragĩria na wonaga njega. Ũngĩthiĩ kũrĩa Instagram wethe Barothi Studios, Facebook taguo, ona kũrĩa YouTube etha Barothi Studios kana Barothi wa Thayũ TV na maũndũ macio mothe ona mbica ta icio nĩ ũkũhota gũciona kũu. Thiĩ follow nĩgetha kĩrĩa gĩothe twĩkaga ũgakĩonaga. Thank you so much.